makiuga ati uyu ni undu umatungitie hathara mwaka uyu maugite ati aciari nio maraigua urugari wa itua riu amu thukuru imwe ni irendia indo na thogora wa iguru gukira uria marendia na riu marenda thirikari irute watho wa kugiria mathukuru kwendia indo ta godoro nguo cia thukuru merengeti iratu tari na indo ingi. Njega wa Wambui na riboti ino. Nĩ nduka iria ciendagia indo iria ihuthagirwo ni arutwo mathukuru-inĩ. Na mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria marauga mareciragia kahũa kao nĩ keru no mararĩ merirĩria ma ngoro ciao amu marauga thengia wa kũihũria nduka ciao metereire arutwo arĩa maraingĩra form 1 no hathara ĩramatũnga thutha wa mathukuru maingĩ kwambĩrĩria kwendia indo ici mathukuru-inĩ. Tuko na stock mingi sana kwa duka zetu, tuko na mabox, tuko na masocks, tuko na uniform, zimejaa kila mahali. Na sasa tunashindwa tutauza aje, tutauzia kina nani? Shule wamechukua hiyo opportunity, wametunyang'anya sisi wanabiashara. Tutafanya nini? Kama walimu ni biashara wanataka wakuje wafanye biashara, sisi tuende tukafunze. Tumesoma hata sisi, wasituone hivyo hivyo. Tunataka kuambia walimu, tafadhali hawana huruma kwa wazazi na waachane na mambo ya kuuza uniform. Waachie wanabiashara wapate school fees. Maruga aciari ni marahinyĩrĩrio amu thukuru imwe irendia indo icio na thogora wa igũrũ ũkĩringithania na thogora ũrĩa marendia. Walimu huko mashule wanatuitisha pesa ya kununua vitu zile ambavyo tuko navyo kwa duka, vitu kama mattress, sanduku. For example, kama mattress huku tunauza na bei ya 1500. Ukienda shule unauziwa na 3000. So unaona hiyo 1500 ungesave uweke kwa school fees. Socks for example, tunauza socks 80 shillings lakini uko shule ni 300 per pair. Please, tunaomba serikali iangalie maneno kwa sababu mzazi ameumia na mwanabiashara ameisha. Riu marenda thirikari ingĩrĩrie ũhoro ũyũ na kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gĩthomo ĩgathĩkia watho wa kũgiria mathukuru kwendagia indo ta uniform, merengeti, iratũ cia thukuru, thogithi, taritari na ingĩ mathukuru-inĩ. Kwa hivyo sisi tunasema tumefinyiriwa sana, tunaomba serikali yetu ichukulie hii mambo kwa ugumu na kwa uzito ili watushughulikie sisi kama wazazi. Tumekuwa tukiambiwa tumengoja vya kutosha na tumefinyiriwa sana. Tumewapea hii mwaka sababu walikuwa wametoa already barua za shule. Maugite mwaka ukite ciana iria ciĩ kĩrathi gĩa kanana ikĩingĩra form 1 gũtirĩ thukuru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩenderia ciari indo ici makĩgwetania ciĩko icio na wara warimũ gũthũkũma thũgũrĩ-inĩ ĩyo makiuga imwe cia indo icio irendio maita matatũ ma thogora ũrĩa irendio thoko-inĩ kana matuka-inĩ mao. Kama itashughulikiwa next year kwa sababu mwaka hatuna shinda ama ni aje? Mwaka hatuna shinda, mwaka atauza na tumekubali wauza shule, lakini next year, kutoka next year hakuna uniform tunataka iuzwe shuleni. Sisi ndio tutakuwa tunauza kama wanabiashara na wanabiashara wengine huko Kenya sehemu zingine. Tafadhali serikali kama haitaingilia hii maneno, sisi tutaandamana, kila mwanabiashara, kila mzazi kona yote ya Kenya ndio tutetee haki zetu na haki zetu zisikike kwa serikali. Si ni sawa? Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Pantuya ni arutite mukana kuri maabitha a honge itiganite cia maria maturigiceirie kumana na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo maria maturigiceirie. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũthĩ wa itomboya thĩinĩ wa thĩ arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Soipan ni augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrĩ na mũbango mũrũmu wa kũramata maria maturigiceirie na kwoguo nĩ itemi rĩa o mũndũ kũigĩrĩrĩka. Waithera wa Duati na riboti ĩno. Waziri karibu. Akiari igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria mũthĩ wa itomboya thĩinĩ wa thĩ arĩ itũũra-inĩ rĩa Enkongu, Enkare, kaunti-inĩ ya Narok, minista wa maria maturigiceirie Soipan Tuya oretie kambuni ngũrani kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũgacĩrithia maria maturigiceirie, gũkinyanĩria kĩoneki kĩa bũrũri kĩa ũhandi wa mĩtĩ mĩingĩ o ta ũrĩa kwahotekana. The non-governmental organizations, I'm appealing to you. Kindly join us. Let us join hands. Adopt for us the ecosystems that we can sustain to a level where the trees will not die. Kamishona wa Narok ni arutite mukana kuri aria macinaga makara hamwe na aria matinangagia miti, akiuga ati thirikari ina guoko kuraihu na no ikumakinyira. Augite moroto wao ni kuhanda miti itanyiheire milioni 1.8. Wala ambao walikuwa wamezoea kuchoma makaa, kuinga miti Loita,
it must end. Ukipatikana kama unakata miti, unachoma makaa, basi tutakushika na kukupeleka kotini kwa sababu wewe utakuwa unarudisha sisi nyuma. Ni uhoro unyitetwo mbaru ni atongoria a mwena uyu aria moritie honge cia ugitiri kuhitanaga na aria matemangaga miti hatari kihariro. Na sababu ni kwamba chunga the source. Wacha kusumbua mama hapa. Enda chunga msitu. Chunga wale ambao wanakata miti. Zuia miti isikatwe. To enforce the various laws that define what constitute riparian land and stop all encroachment of riparian land, not only in Narok but also in other counties as an effort to conserve and protect our environment from further destruction. Hadini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Ndwati. Wega Waithira wa Ndwati, arĩmi arĩa marĩmaga hakuhĩ na ihumo cia njũĩ matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩa Oloitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ mahetwo mũkana mũhiũ wa kwehera ihumo-inĩ icio. Mũkana ũcio umĩte kũrĩ gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũcio, gũgĩtuĩka atĩ arĩmi acio nĩ maracũngĩrĩria wagi wa maĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kũhingĩra maĩ makĩrĩma. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ekinyitie cianda-inĩ cia njũĩ ithatu iria ciumaga maĩ gĩcigo-inĩ kĩa Oloitoktok kwamũrithia arĩmi arĩa marĩmagĩra gũkũ. Lenku oimagarĩtio nĩ maobitha a rũhonge rũrĩa rũramataga maĩ warma moigĩte arĩmi aya nĩo manangĩte njũĩ na gũcũngĩrĩria mĩena ĩngĩ ya Kajiado kwaga maĩ. Hapo awali tumekuwa na ukosefu wa wajibikaji katika idara tofauti. Wote tukazembea kidogo. Inji yetu na mazingira yetu ikakuwa mwenye nguvu mpishe. Lakini sasa kwa sababu tumeona ile consequences, ndio maana tumesema wacha turudi tushirikiane, serikali ya kitaifa na serikali ya county, ili kuhakikisha kwamba tumerekebisha mambo ambayo yameharibika. Kama ni maji ya kunywa, tuhakikishe kila mtu kwanza amepata maji ya kunywa before tuweke kwa shamba. Arĩmi aya marimaga indo ta mboga, mbembe na itũngũrũ na mathĩtwo moime orĩo na generator cia kũgucia maĩ igathwo kweherio njũĩ-inĩ. Whether it is in Ngong, whether in Nguruman, ama Namanga, mlima wa Namanga, Maparasha, sehemu nyingi za Oloitoktok, kwa sababu tumesikia Oloitoktok ni baraka kwa taifa kama a water catchment area. Enforcement uchukue nafasi zenu, hizo choo nimeziona hapo, hizo nyumba nataka musitoe mara moja. Kulima mpaka ndani ya mto inaadhiri kila mto. Sasa usikuje kulia kwamba mimi nadhulumiwa. Hapana. Ile sehemu ambayo itawekewa beacon, mtaambiwa mimea ya kupanda pale, unaweza panda mti zile za matunda, unaweza weka beehives na bado utapata mapato. Ona gũkĩrĩ ũguo arĩmi aya maroiga ikinya rĩrĩ rĩu rĩkũmacũngĩrĩria kwerekera ng'aragu-inĩ na makoretwo makĩrĩma na maĩ ma njũĩ nĩ riũa rĩrĩa rĩkoretwo mwena ũcio. Kuna watu wako na chakula pale shambani na wanategemewa na wale walikuwa wametegemea mvua. Sasa ukiangalia mashamba yetu mingi ile ya mvua tunakata mahindi ikiwa haijakomaa. Hali imekuwa ngumu kwa sababu ya kiangazi na watu wanategemea labda kando ya maji, sababu haya maji ndio yanasaidia watu. Wale watu wanaishi nje ya mto wanategemea watu wako karibu na mto, sababu sisi tukivuna wanatutegemea sisi. Gavana Lenku oigĩte maobitha a thirikari ya kaunti nĩo magondereire wĩra-inĩ wao gwĩgakinya andũ amwe nĩ mekuona maĩ ma kũrĩma na angĩ magakorwo matirĩ na maĩ mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu thirikari ya kaunti yambĩrĩirie orĩo kũhanda mĩtĩ njũĩ-inĩ icio iria nĩ Norturesh, Shurie na Mero, ikiuga nĩ kwanangĩtwo na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiko wa Kimani. Ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya Gĩthomo, bengi ya Equity nĩ ĩheanĩte kana nĩ ĩhete arutwo angĩ 9,000 mweke wa gũthoma, kũrĩa arutwo arĩa mekĩte wega mathomo-inĩ rĩu nĩ mekũhota kũingĩra thukuru wa secondary. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu, Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ mwena wa Ruaka, kũrĩa mĩhang'o ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũnyitanĩre nake.
nĩ ngatho toguo wauga nĩ atĩ ndĩ gũkũ thĩinĩ wa branch ya Equity na gũkũ nĩ Rwaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kũrĩa arutwo 7 arĩa nĩ anake 3 na airĩtu 4 marakorwo makĩrekererio gũthiĩ kũnyitana na angĩ 9,000 arĩa macagũrĩtwo mũbango-inĩ wa kũheo scholarship kana kũrĩhĩrwo mathomo nĩ rũhonge kana nĩ bengi ya Equity nyitanĩire na ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ciumia thiru nĩ tuonete o bengi ĩno ya Equity gĩkorwo ĩkĩrekereria ciana 1,000 na mũtaratara kana mũbango-inĩ wa Wings to Fly. No ĩno kũringana na Equity magakorwo makĩmĩta elimu scholarship program ĩrĩa ĩrahe mweke arutwo makĩria ma 9,000 gũthoma. Na ũũ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ngwatanĩro ikoretwo ikĩnyitĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa mahĩtũkĩte na arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ nĩ mona mweke wa gũthoma o ta arutwo arĩa angĩ. Na koguo tũkanyitanĩra na ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa branch ĩno gũkũ Rwaka rũhonge rwa Rwaka bengi ya Equity. Hihi ngĩkũria nĩ ciana cigana mwarĩkia kũrekereria mũthenya wa ũmũthĩ na mũtaratara ũyũ hihi ũratwarithanio atĩa kũringana na atĩ arĩa marahoete ũteithio nĩ aingĩ no arĩa mũrerwo mũcagũre makanyiha makĩria? Marĩtwa njĩtagwo Alice Wambui, branch manager Equity branch Rwaka. Reke njuge nĩ tũrakorwo na kahinda karitũ mũno rĩrĩa tũrathiĩ na gũkũ nja kũgeria gũcagũra ciana ici. Mabatara marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ mũno na ciana iria irenda gũteithio nĩ nyingĩ mũno, no namba ĩrĩa tũrĩ nayo arĩa tũroya nĩ nini kũrĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kuoyo, na nĩ tũroya fomu nyingĩ mũno no ũgakora ciana iria tũroya nĩ nini. No nyende kũria organizations ingĩ ciĩtĩkĩre gwĩka o ũguo tũreka nĩgetha tũteithie andũ arĩa makoragwo mahĩtũkĩte na nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere. Vision ya program ĩno nĩ kũ make sure ciana iria cibatarĩte cirenda gũthoma na nĩ hatĩrĩrĩku mũno kĩmaica nĩ mathoma na nĩ mathiĩ thukuru maiganana na arĩa angĩ. Aciari arĩa aingĩ nĩ marateta mũno nĩ ũndũ wa maruta marĩa mararutwo thukuru, mũno fees ĩgũagũe na mbeca cia kũgũra uniform onacio igũagũe tondũ nĩ marakaya mũno nĩ ũndũ wa mahũthĩro. We also expect 100% transition from primary to secondary. Those who did their KCPE 2022, we expect them all to join secondary, and they will be doing that mop-up to ensure that every child who is supposed to be in school go to school. The principals are prepared, are even going for a meeting with them for the same, to ensure that every child is admitted regardless of whether they have fees or uniform. That's the government guidelines, my policy, that no child should be denied education because education is free for all Kenyan child. Aciari nĩ makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa thogora wa marĩhi marĩa mararĩhio ma thukuru oro ũndũ ũmwe na thogora wa mabuku, uniform na mau mothe makauga atĩ kũringana na ũritũ wa mũtũrĩre nĩ marabatara thirikari gũkinyũkia makinya matiganĩte. No kũringana na thirikari rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa anene a gĩthomo gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, makauga thirikari nĩ ĩbangĩte wega gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo wothe ũrekire kĩgeranio either gĩa KPSEA kĩrĩa kĩrarĩ kĩa grade 6 ona kana kĩa KCPE arĩa marathiĩ form 1 kuma Jumatatũ ĩno ĩngĩ rorete mibango nĩ mĩrĩkĩrĩru na aciari marĩ mĩhango-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ maingĩra kĩrathi o kĩrĩa kũringana na kĩgerio kĩrĩa kĩrekirwo handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Rwaka Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2 wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, uwezi tumia family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa, ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali
Nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riu nä kä må thee atä rä rä tigana inani nä ndä ramenya å rä a ndä reka mbeca ningä nä ciakwa ndarä kä icä kä å rä a ndä reka na må må renda må njä re kuga thikå na taitå rä u rä nä tå må buate tå karore